Ngatho cia mwanya mwiroreri ngucokerie ngatho ni nyumuthiaga na mbere na kwirorera video citu na nie ndimuhoyaga na giteo angikoro urerera video citu na rero subscribe gakoheo subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki upload video ugakorwo we wa mbere na kwirorera nie Ngeto Timo Castro na muthenya wa muthi guku studio cia Castro Media ndimureheire mugeni uria mukoretwo mugitia kuria comment section muno makiria agwitwo Kagema ati Kagema mwathani turi marito macio manyu by the way Kagema Muraya Karoga Muraya na Karago Muraya KK ndiyo niki marianaga karibu sana guko gwitu thengio muno no nyende ugeithie mwiroreri umwire Kagema Karoga wa Muraya no thengio muno ni marito makwa njitagwo Karoga Muraya na riu Karoga Muraya riu niwe uyu ukoretwo gitrend umukoretwo mukiruma ukoretwo akiaririrwo riu ni agiuka guku nigetha mwaranirie nake thengio muno no ti othe makurumaga ti othe manumaga no 90% ni aria marumanaga ni aria marumanaga no riu 50 ni aria mararithie wega na ni matigire by the way ni matigite matigite oguo haya Karoga ithu twakumenyera Nairobi twakuona kuria nenda-ini cia ukinyaniria riu ri ndirenda utwire before ukia Nairobi ri umite ko thimari andu aingi ni makioe ugitania na mundu ugwitwo Karango ri andu aingi ni moe uria wokire riu nginya ugikinya Nairobi thengio nie gwitu ni kuria Murang'a kirira-ini gacagi keho gatura keho getagwo Kagio-ini ku niko ndagiciarwo andu ni maitu na baba megwitwo Muraya na mundu ugwitwo Anjiru mutumia wake ngakigoca Ngai tondu ni magitumire ngoro ndi muoyo ku nikuo mucii kuria kirira-ini Murang'a gatura getagwo Kagio-ini na riu ni ndagiciarirwo gatura-ini kau ndagikirerwo ta ciana iria ingi ndarikia ukirerwo ta ciana iria ingi ngikiambia ukiyumiria uguo ngirikia mathukuru na riu ndarikia thukuru girathi gia kanana tondu ndagire mbia cia guthie form 1 na secondary secondary na tokwaga cia kiagire tikwaga kethondeke hau ikwenda mukoro akona kanyama gaka ningiendehere ngoma na mwira atire bata amwira atire bata endie ng'ombe agithomithie ng'ombe gero ni wega atire bata ukiendia ng'ombe na ni agikamaga athomithie ng'ombe secondary ng'ombe takamago no kuria riu ni ngika atia ni ndie secondary ni kuga atia no in short ni ki giatumire ni mathomo mataingagira kana no ko decide wonire ekaigwa mundu akiuga ng'ombe ugire ndikwendio ri kindu kia mbere ni amba gwitambura ni ng'ombe ni kumanisha mathomo ri mari umutu hariwe matingeraga hienya wonaga mwalimu ageka ugarigo ni kiarauga ndamamenye ndamathuire muno arimu aya niki ni iboko mahuraga ina gukimenyera tari bara ndiendaga kiundu ta kiu ndandikirwo no nginya hurwo thutha na moko nie ndaregete muno uni ndamamenire riu ndonaga ndathie secondary ngithi gukiuragirwo kuu nie ngiremwo no koguo ti mbeca ciagire ona gathomo na ikono kanditahagira ri ndaregire githomo ndaugire ndigukienda hena aciari angi mathiaga ona mwana ageria kurega githomo magago force aciari aku tari ngi ni makinyite hau ha gukwira no nginya uthome mani force ire no nie ngimera atiriri ng'ombe no ni imwe guku na nie ndi wika na ni ndirethukia ngona ndibatie guthoma na ng'ombe no ni njega ni gikamagwo nie gutire ndikaina muthaigo mungame aniki andu maranjitaga mukamo nigetha ciugo cia mukuru na muthe cigikinyanire ni mani forcire no ni ngiuga ndiguthoma no ndu ucio ndwandituheire na ndauga ndiguthoma ngiura ngiuka Nairobi warikia class 8 ndarikia 8 wagimara na ndiagimarire ku aya ndagimarire Nairobi okire kuigimaria asa ndagimarithirio ni muthe no ni ndagimarire 7 hau no homaga wakwa okeire ndagimarire 7 tutiagimara hindi yo turi 8 riu ri tondu ndarira gathina ga gugikorwo na mathomo maya kiongori Kagema ni andugire na turi mahatha agikorwo kirathi kimwe mbere na riu andu mahatha matigitiganaga kigimara Kagema agithi gukigimara ri ngirwo gimarire ha koguo ndathoma kirathi gia kana ndiki ndi muthuri ta mwalimu riu ndonaga mwalimu akigutha muthuri ngona ahitiirie muno riu hau no ho manga wakwa akiatia hau no ho manga wakwa wambiriirie koguo hau no ni riu ndarikia 8 ndamenya gutire miario turaniria na inyui mbia iria ndatumirwo cia success ciarĩ 500 niciaiganĩte nyume gĩcagi ndacomokire na itha
Ũgĩũka Nairobi. Ngĩũka Nairobi. Gĩgĩthiĩ kwa my brother ũmwe gwĩtwo Kariuki harĩa Koma. Hau nĩho ndamba kwĩhitha. Ngĩmwĩra niĩ ndauga ndigũthoma. Hitha gũkũ. Na ngĩkorwo ndĩ gwake na ndiaritũhagĩrwo. Mũkũrũ ahũraga ma niĩ ndĩ chonjo. Cio nĩ wagathira. Twathiaga mũgũtha merĩ agakira. Rĩu no ũgũthĩte mũkũrũ merĩ rĩ. Wa mũgũtha mbini ya kũhorera. Na nĩ wamuonia he ũndũ ũreka wĩ kũrĩa. Na ndiathire gũkama Nairobi, ndathire gwetha mbia. Nĩkĩo ndamũtũmĩra. Rĩu nĩguo gwagĩthire. Rĩu maica magĩkoretwo mahana ũguo. Ũgĩũka Nairobi rĩ, rĩa mbere nĩ warutire wĩra ũrĩkũ? Niĩ mawĩra marĩa ndutĩte Nairobi ĩno rĩ. Ona mangĩona caitani ndangĩtĩkĩra kũmaruta. Nĩ maritũ na mawĩra ma kĩnyiria. Mawĩra moru. Nĩ ndanandĩkwo mũkawa. Ndanatuma itĩ cia ngari. Ndanathiĩ kũrĩa wĩra wa mjengo. Ndanahingũra cioro. Ndanathambĩria ngũrũwe ciugũ. No ndĩ na kĩremba. O ithenya tu nyethe ciringi. Koguo mũtũrĩre nĩ wanditũhĩra ndoka Nairobi. No ndiendaga kuonia mũthee na mũkũrũ no njoke harĩa. Na nĩkĩo itakĩendaga gũgĩthiĩ kũu mũno. Na ngwamĩrĩrie kũu. No wĩra ũrĩa ndarutire nĩ wĩra wa kũrĩa Karioko. Wa gũtuma itĩ cia ngari. Ndatuma itĩ cia ngari mũno. Gũcituma gwakwa rĩ. Niĩ ũrĩa wabundithagia kothi tondũ nĩ gũkĩrĩu arĩhagwo nĩ baba rĩ. Ngĩona nĩ arahũthĩra wana. Tondũ aumaga na ndora magũrũ na ngathiĩ ngacoka magũrũ. Ngona ndigũgĩkuĩra bara. Niĩ ngĩrega. Ndaikaikara ngĩkora baba arutaga wĩra harĩa country bus ya Macako. Ikora ngĩra mũthee niĩ nĩ hũtire na ndĩ Nairobi na ndaremwo nĩ wĩra. Mũthee ndũkĩhe magana merĩ ngarĩ. Anjĩrire atĩ ndũrarĩgire gũthoma na gũbunda ũtwara kothi waremwo. Nyũkwa rĩ Mũrang'a kĩrĩra-inĩ rĩ arahe ng'ombe mbembe. Nona mbembe icio ciraheo ng'ombe. Mbembe icio ciraheo ng'ombe. Thiĩ cioe ũkĩotheithie mũtu ũrĩ. Ngĩririkana atĩrĩrĩ ng'ombe ĩno ndĩrerwo atĩ ngamĩtunye mbembe rĩ. No yo rĩrĩa ndaugire ndikendio ng'ombe ĩno ndĩgathome. Ndaumire hau ndĩ mũrakaru mũno. Tondũ ona ndaheire nginya fare. Niĩ ngĩka atĩa? Niĩ ngĩgĩcoka. No gũcoka gwakwa nĩ kwaheire hakiri tondũ ndonire kawĩra. Rĩu ngĩetha kawĩra nĩgetha ngĩrutĩre. Ngĩandĩkwo kamũkawa. Kamũkawa ndarĩhagwo magana merĩ. Ciringi magana merĩ icio rĩ. Icio irarĩha kanyũmba ka magana matatũ. Rĩu ndauma kwa my brother. Kanyũmba ka magana matatũ o mweri. Ndarĩhaga 5,000 o mweri. Na noko gakĩnjakagĩra nyũmba. Nĩko ndakĩroraga nyũmba. Rĩu gũgĩthiĩte o ũguo rĩ. Niĩ kwaritũha mũtũrĩre tondũ kanyũmba gaka ka 5,500 rĩ na ndarĩhwo 250 rĩ. 50 nderagwo njige ngarĩha nayo nyũmba. Ndirĩ na gĩtanda ndaraga makatoni. Koguo nĩ ngoretwo mũtũrĩre mũritũ Nairobi ĩno. Nairobi nĩ ĩhuhĩte kĩhũni na thĩna. Nairobi ũtangĩmĩrora wega rĩ. Thiũrũkĩtie ta thikari. Ĩno rĩ. Nĩ andĩmĩrangaga kahora. Maũndũ marĩa ananjĩkĩra. Thiũrũkĩtie piũ. Hĩndĩ ĩyo ũraruta mawĩra maya ma ngũrũwe thaa icio wĩna mĩaka igana? Thaa icio ndĩ na mĩaka rĩu kũu 28. 28 tondũ ona ndarĩ na 24. 24 ndĩ na mĩaka ngĩruta mawĩra mau morimũ ũguo. 24 mawĩra maya ma gwetha. Nĩ ũkĩrĩ ũgethe wone kana wikare. No mĩaka ĩyo 24 nginyagia mwaka wa nginya 26 rĩ tondũ niho ndahikanĩirie. Nĩ ndathirũrũka Nairobi. Rĩu ningĩ ndangĩũka kũhikania rĩ niho ndateithĩka. Ndona kawĩra haha Mburu na hau Thome. Kambuni yetaga Events and Promotions. Twathiaga tũgaceti matawa, tũgaceta hama, ta ici cia Chachiro. Huku nĩkuo kwanjoire. Hau niho ndahikanĩria mũtũrĩre wakwa ũkĩhana ta nĩ wagĩra. Wow. Yeah. That is very nice. Rĩu wĩ gũkũ Nairobi nĩ kũpambana hapa kule. Ũkũhikania wĩna mĩaka wanjĩra 20? Ndahikania mĩaka 26. Mũtumia ũcio wahikirie nĩ mwĩnake? Aca. Haya. Tũgũthiĩ ũguo kahora. Atĩ ndũngĩtĩkĩra. Ngĩtĩkĩra. Wĩroreri. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria. Na mũndũ ũgwĩtwo Karũga wa Mũraya kuma kũrĩa Mũrang'a kĩrĩa-inĩ Kagio-inĩ. Kagio-inĩ nĩ hakuhĩ na mwena ũyũ wa Nyĩrĩ. Kũnene mũno. Nĩ kũraihu na Nyĩrĩ? Nĩ hakuhĩ na Othaya. Othaya, exactly. Othaya ĩkoragwo ĩ Mũrang'a kana Nyĩrĩ? Nyĩrĩ.
Bas koguo nĩ hakuhĩ na Nyeri no nĩ haraihu na Nyeri town ngwĩciria nĩ ndanacera na kũu kwanyu birthday ya mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya tũthiĩte kũhe andũ mũtu kũu ndirĩ ndakorwo birthday yake niĩ ndũrĩ wakorwo ndirĩ ndakorwo tondũ ndekaga mathabu ma rĩrĩ ngũhamba ngari ngone akĩheana mĩtu njoke ndarĩre niĩ ndiathiaga mũno na ndũrĩruta mũtu we nyũkwa ũkue ũke naguo Nairobi ũbatiĩ ũkue mũtu ũtwarĩre nyũkwa no ndĩũkue kuma gĩcagi nĩ ũcio kĩrĩ ũrimũ. I like that angĩkorwo kĩrĩa he mũndũ njũĩ gwakinyaga hĩndĩ ya gũthiĩ gĩcagi akona rĩu my brother maya make manini nĩ like they are good they are living a good life akona niĩ ona ndirabatara gũthiĩ kũu hĩndĩ ĩrĩa ngagĩa kĩndũ gĩakwa nĩguo ngathiĩ na akona ina make sense it's making a lot of sense. Wanjĩra wahikania na mĩaka 26 ndahikania na 26 ai kĩhiko gĩkũhana atĩa rĩu hau njikarĩra tagatĩ kĩanjikarĩra ndiakĩhikirie kairĩtu kena gathĩna kwao kwĩna gathĩna biũ ĩmoetwo nini gathĩna ndakĩona rĩu nĩ ahikio gwa cerebu rĩu ahana tarĩ cerebu wa mũhikia akariganwo ti cerebu wa mũhikia no wa mũhikia nĩ niĩ rĩu akana tarenda kũnyonia atĩrĩrĩ nabatiĩ kũrĩa ngima ya mũrara abatiĩ kũrĩa smoki rĩu niĩ ngakĩritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre ũcio arona rĩu ni family ĩno nĩ ya Karango wa Mũraya the famous ati Karango mũhikĩtie nĩ arariganĩrwo hau nĩ Karũga wa Mũraya au nĩ andũ mahĩtagĩria au nĩ airĩtu mahĩtagĩria mahikaga kwa mũndũ nĩ tondũ wa rĩtwa ta hikĩro ũcio mothe nake indo tondũ ũcio okire nĩ tondũ wa Karango ndokire nĩ tondũ wa wĩra nake rĩ ndagĩthire nĩ tondũ wakwa ndiathire tondũ wa Karango rĩu ahika-rĩ agĩire mwana agĩa mwana agĩciara baba etagwo Mũraya hau nĩho rĩu twatindĩkana nake thaa icio kena mĩaka igana ko katũ kana kairĩtu karĩ sawa na kũhika ĩgakinyĩtie no rĩu rĩ airĩtu aya mũirĩtu ndahikĩtie-rĩ ndakĩonire hihi ningĩ nĩ aciara ndangĩingatĩka ndangĩhutĩka rĩu no weke ũrĩa kwenda tondũ nĩ amũciarĩra we na niĩ rĩ niĩ ngĩkoragwo ndĩ kĩrimũ nyethagwo nĩ mũtũrĩre wakwa ti mũndũ akĩhana ta ũkĩnjũka wrong side twathiĩ mbere ya andũ akauga niĩ hana kĩhĩ akarigwo atĩrĩrĩ agakũruma nginya mbere ya andũ ndagwĩra ũguo kabarũ kũrumĩre metha-inĩ kana bedroom na mĩtugo ĩno ya hiki gwĩtaga andũ ihĩ nĩndĩrona nginya kũrĩa nenda-inĩ ihĩ nĩ ciratrend mũno ndiũĩ nĩkĩ mũndũ amenyaga wĩ kĩhĩ rĩrĩa mwarĩ manũ rĩrĩa kũrathiĩ na ndamũririe ciũria cigana ũna itanatua matua marĩa ndamũtuĩrĩire ma gũgĩthiĩ tondũ nĩ ndatuĩte matua nĩ arathiĩ na ndarara gwakwa na mũtũrĩre itua rĩrĩ kĩhĩ gĩkĩ-rĩ ĩndũ anjĩta kĩo na ndiendaga gũkĩgweta by the way tondũ ona ndĩna kĩhĩ na nĩ aciarire kĩhĩ na mũririe kĩmũndũ gĩkĩ weta kĩo-rĩ gĩtikĩo gĩkĩ nĩkĩo gĩa gũciarithirie nĩkĩo gĩkũheaga irio kĩhĩ-rĩ thiwetherwo nĩ gĩkĩ wĩnakĩo gĩkĩ gĩtige wĩkaigua kĩhĩ gĩkĩ nĩ kĩagimara-rĩ ũgoka gũkĩhiũhĩria rĩu-rĩ mĩaka nĩ 5 ĩrĩa twatiganire nake kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ndirĩ ndagimara no mwana nĩ ũkĩroraga ona ndingĩtũma ona ciringi aya nĩkĩ kĩhĩ gĩtirĩ gĩthũkũmaga kĩhĩ kĩrugagĩrwo nĩ nyina kĩhĩ gĩethagĩrwo nĩ nyina hata ũkorwo nĩ onĩirwo kĩhĩ kĩngĩ nĩ ithe gĩkũrakũrũ ndingĩtũma mwana ena mĩaka igana thaa ici ene 5 no nĩ oĩ ithe ndiũĩ mwana wa mĩeri 5 no amenye baba ndangĩmenya no andire kũnjigĩrĩra no kangĩũka no ndere no nĩ gaikare na hau tondũ ndirĩ na hinya wa gũkarera rĩu ihiko rĩ nĩ cithiaga ũguo cikarehe thĩna nĩ atumia marehaga ti athuri na kĩhiko gĩkarema nĩwamenya mũndũ mũtarĩ thakame ĩmwe nĩ gũcemania mwacemania nĩ gũthiaga ũguo gũkarema niĩ njũĩ kĩhiko ngĩanyinie gĩcandĩ hau we nagia ndĩrauga atĩ no ndũrĩ itamarĩ nyone ta nĩ ngagĩkua ta mũbĩa ngagĩthonga ngacoka ngona baba nĩ athire ndũkĩreke ngĩethe ũgũkĩnjarĩra mami nyoe ta nĩ agũkĩhe gĩtĩo ngakĩgeria ngakĩona ningĩ gũkũ nĩ kuo kaba ningĩ ũrĩa wanjĩtire kĩhĩ ũndũ wanjĩtire kĩhĩ onete ũhĩ wakwa na kũgĩkorwo ndanjĩrire ũhĩ waumĩra harĩ
Riu nie ngukihana uguo muturire wakwa hana uguo. Aya ni athie makubwa mutumia. Na by the way ri tamakona tiwe wetwarire ni mugimai agirirwo ni nyina gwakwa. Aya hena kaundu itana kwira haha njitira kihiri anjitire mbere ya andu kihi kimwira tauma haha we tainuka ani anjiguire to ni onire itho ria ndamugutha tu iriganite he mihango na agigithie nyumba na ngimona cabi itari na ngoma no ngimuma thutha ngimura nona tukuo twaku ngorio tukunjite wega kundu arara kihi kiu nikio giki kirehaga nyumba iyo ri dubatie gukoma na agigithie ngikora kirite makuo make bagi makonia-ini nginyagia atumia niho ndametigirire nginyagia ngikugurira thogithi na ni ndaruku nginyagia ndende agukua na ithe na ndari ithe ukarigwe gwikirwo no hau naho niho ndamutambũrĩire akwire ciothe ngai na ndingĩhikia mũirĩtu angũrĩre kĩndũ nyũmba ĩyo niĩ ingĩkora kĩraĩ nyũmba agũra mbia cigana 150 ke ndakana ticei tondũ tigũgĩciaranĩrwo kuma nakĩo hau reke indo icio cikorwo nĩ ciakwa rĩu mũirĩtu rĩ twatigana rĩ ĩndĩ agĩcoka kũrĩ athungu rĩ andũ agima nĩ tondũ nĩ njũĩ ndirĩ kĩhĩ ngĩcoka kũrĩ andũ agima wegithie ndagĩthiĩ ũguo athiĩte rĩ na niĩ ngĩkĩinũka ngĩmwĩra ũnjĩtire kĩhĩ mbere ya andũ niĩ ũgĩkaga ta kĩhĩ waragia atĩa ta kĩhĩ aigua nĩ acokera ngiuga kĩhĩ gĩkĩ rĩ anga nĩ gĩgĩtirwo mũno ũndũ ũrĩa ingĩka nĩgetha ndikaretwo kĩhĩ reke ndurume ta mũndũrũme niĩ ndiarurumirie ũndũ ũngĩ kũrĩ ngoma yendaga haro ngĩgũtha Keringa ngĩgũtha ndiagũthire kahora agũthire horeire ndahingire gwakwa na kuburi akĩrĩ niĩ ndĩhaga ngĩhũra wega na ngĩgĩkoma nake ngĩtiga hau akĩnuguna akĩongithia mwana kiugo na kabata ngĩakaciarire akĩaria mĩario mĩrũrũ na niĩ ndimwarĩrie ndakinya handũ ngamũiguĩra tha niĩ ngĩgĩkira ndiĩ nĩ ngoma irĩkũ cianyitire ikiuma kahinda thaa 7 ngĩkĩhingũra kamũrango wega ũguo nyumĩte mũirĩtu ndiamenyire nĩ ngoma irĩkũ cia mũharũkire ahingire nyũmba na kuburi na nĩ mũrango wa cuma akĩhinga na koji niĩ kuma thaa 7 ũtukũ ũcio ũndũ wa Ngai ararire njikarĩte hau na nĩ kĩhĩ gĩkĩ kĩrĩhaga nyũmba rĩu kĩonio kĩhĩ gĩkĩ wĩtĩkio wĩ kĩhĩ biũ rĩ ũgũkoma nja nyũmba ũrĩhaga na thimũ yakwa rĩ akĩrĩwe wĩnayo akĩnyita thimũ akĩhũrĩra andũ ao akĩra nyina ngĩra nyina akiuga ndigũkũgĩra thaa ici ngakũgĩra rũcinĩ thaa ĩmwe nyina arĩ gwakwa mũrango-inĩ ndahingũrĩirwo mũrango ũcio nyina akĩingĩra na niĩ tondũ ndarĩ o kĩhĩ ũguo angĩnjĩtire tondũ ndagĩtambũrire ndĩkĩhĩ tondũ ndarũa ta kĩhĩ rĩ na nĩ ndĩhaga nyũmba ta kĩhĩ rĩ niĩ ndekire atĩrĩrĩ ngĩmenya niĩ gũtirĩ mĩario tũraria ngaria ndagimara no na indo ciaku ciothe tauma hinge gwakwa thĩ hau na hau no ndiũĩ ũrĩa arĩaga na ũrĩa ahana na ndingĩenda gũcemania makinya ona ndingĩenda kũina handũ arĩ makinya makwa tũtukanie tũkĩrũgarũga aca ndikwenda haya nĩ athiĩ ũgũikara o kũu kana nĩ ũgũthama kanyũmba kau nenda ikaikara akagũtha mwaka ũngĩ ũmwe ndĩika ngĩciria ũhoro wa mũtũrĩre wakwa ĩni rĩu horeire hau rĩ ndeciria mũndũ wa Ngai ndĩrabatara kũhikania na ngĩkĩigĩrĩra marĩngĩ hau ũguo njigĩrĩire rĩ marĩ nayo rĩ ndĩakĩigĩrĩire ngũrino njũru kũngĩra mũkũrino rĩrĩa maragĩrio nĩ Ngai face to face gũkĩra ũrĩa twaragĩrio na iroto ũguo njikarĩte maragia nake ta Musa tũgĩgĩikara hau ngĩrĩakaga thĩna rĩu kawĩra kũrĩa nĩ kahingwo Karangũ akĩnjĩra atĩrĩ handũ ũgĩikare haha ũrĩa thĩna rĩ kũrũka nyũmba yakwa tondũ nyũmba ya Karangũ yarĩ hakuhĩ niĩ ngĩka atĩa ngĩra mwarĩ wa ithe witũ wĩkĩ ndiamwĩtire mũtumia ndamwĩtaga mwarĩ wa ithe witũ ũnja tũindo twakwa na twaku tũikũrũke Ngai nĩoka nyũmba ndikarĩha rĩngĩ we na agĩgĩtĩkĩra no reke tũgĩthiĩ nyũmba thikũ 2-3 gũthira rĩ ambia kwaria ta ngoma ambia kuga atĩ niĩ ndĩraiguithĩka gũkũ gũtirĩ na uwepo wa Ngai ngarigwo atĩrĩrĩ nyũmba ĩno ti kũrĩha ndĩrarĩha Ngai rĩ na niĩ rĩ Ngai ningĩ angĩona ndauma haha rĩ thiĩ nyũmba gacingũ ĩrĩa ndĩrarĩhaga rĩ Ngai akona ndĩ kĩrimũ mũno ngĩmwĩra wewe wĩna ngoma irakũgia no na gũkũ korwo Ngai ndararĩria coka gacingũ kau tũrarĩ
ukwenda ki nguhe na no nguhe akiwa ndakwenda kindu kumbe ni arateithio ni nyina na akeu abakagwo riu ni nyina riu twagitiganire na mwari wethe ituha o hau kunjira nyumba ino ya Karango ndi naki na buronga ya mahoya na ndiri na Ngai ukarigwo atiri ni njurie muhianano wa Ngai amuonage hau tondu kohota ukorwo ndarakiona Ngai uria arona uria naga rugongo ungimwira atiri kiria gwika nguthie taoni jamania na kimucongokia Ngai onoko ni kia Jesu ndigicurie hau ruthingo-ini ndagicurĩtie hau rĩ we ũkĩona gĩokaga gĩgũkũ kwĩ Ngai ona nĩkĩo igĩte ũguo anjĩra gũtirĩ na Ngai ũcio na nĩwe ũnduraga tondũ ndatwarĩte kĩndũ kwao ndatwarĩte anga 15,000 cia kũmenya cia gwĩcuka cia gũkĩgĩra nguo arĩ na kana cinduraga mũno no ngacokerio nĩ Ngai mwena ũngĩ no githe maticokagia mahika ndingĩenda ndigũcienda ndakwĩra Ngai nĩ akanjokeria ti hau ti ho Ngai angĩũka nake Ngai akanjokeria mwena ũngĩ ũguo nĩguo tũkoretwo rĩu ningĩ gũthiangĩte ũguo rĩ rĩu haha nĩho ũhoro ũkĩrĩ ũhoro wagĩũkĩra rĩrĩ ndigũgĩikara itamũrĩ ndaigĩrĩra ũngĩ hau ũguo njigĩrĩire rĩ rĩu ũyũ tu ũragĩtamba ahingia mũtumia na ciana cigana ũyũ nĩwe rĩu current ũyũ nĩwe mwĩnake ũyũ nĩwe Ngai na ciana 6 ena ciana 7 ena ciana 10 niĩ ndagũthwo nĩ ini ndagũthwo nĩ mũtũrĩre hau kũigua atĩrĩ ona andũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe rĩ arakwĩra atĩrĩ wahikia mwana mũtumia kĩenda ũgĩtheka tondũ iriaga gĩtheko kĩho gĩathirĩire nĩ kũigua atĩrĩ na mũtumia na ciana 3 ndawora mĩaka yakwa ngakiuga ithuru no mũtumia ũcio tondũ nowe twĩnake ona rĩu yana nĩ njugaga ndingĩhikia kairĩtu na nĩ hoyaga ona kĩhĩ kĩu gĩathire na nyina kĩngĩgoka kĩhoyo rĩu tondũ no kĩngore ĩndĩ kĩhe kĩndũ ngakĩra reke ngwĩre mũriũ okorwo oka kũnjarĩria ndũkanahikie kairĩtu etha mũndũ wĩna mwana matured kaba wethe kana kamwe mũndũ ũcio nĩtwo nĩ ini tondũ mũirĩtu wathire kũhang'a akĩona kana akĩhĩngĩcwo nĩ cario ũguo agĩthecwo kana na tondũ ndarĩkoraga rĩ ĩtwa akĩrerire ũkona mũndũ ũyũ nĩ matured niĩ rĩu hakwa ndirakĩũmĩrĩria nake niĩ ndĩromĩrĩria mũtũrĩre wakwa na mwana na ciana iria Ngai agũkĩhe no niĩ ndingĩenda mũirĩtu wĩna mwana mũirĩtu ũtarĩ kana arakĩrũgarũga ũgatigwo ũkĩrũga ũikarĩtio hau haya nĩ mũciarĩte nake rĩu ndũngĩikara atĩa na mũndũ na ndaranjoera ati ng'ombe tani ndingĩikara arũme erĩ nyũmba ciara wamũhikirie mwaka ũrĩkũ ndingĩririkana no mwaka nĩ mĩaka ĩrĩ rĩu na mwĩna kana nĩ anjiarĩire agũkĩaga gũciara nĩkĩ na ndĩratuĩra atwĩra twana twake tũtũkire natuo tũtũrerwo nĩ tũtandatũ na ti tũtandatũ nĩ tũna reke therie na nĩ twakwa na by the way reke ngwĩre ta makona tihĩ atĩ cikanjĩtia mũgũnda kahĩ no kau no kamwe airĩtu nĩ acio airĩtu ngũkĩrera arabu gaka gaku rĩu nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu akĩanga breed ya airĩtu nĩwe nayo mwĩrĩ rĩu na airĩtu 4 na kahĩ kau kahĩ gaka kamwe gatingĩndica no korwo mahĩ nĩ 4 rĩ hau nĩho mũtũrĩre ũngĩkangũthĩra brother hau nĩho mũtũrĩre ũngĩanjamũrĩra kũrigwo atĩrĩ mũgũnda wa ciana 4 ngaruta kũ na handũ hakinya hau rĩu mairĩtu nĩ 4 mau nĩ ngwethera mau nĩ makahika manjeherere matagũgĩtũra hau na nĩ mũndũ open atĩ nĩũramenya he mũhiki ũyũ ĩciragia nĩ kairĩtu kumbe ena ciana 3 gĩcagi ũgokaga rĩrĩa mũhikanĩtie ona ngĩrehe ingĩ niĩ ndingĩcirera nĩ njũĩ icinya nĩ mũndũ open angĩkorwo nĩ arakũrehera ciana ciothe agakwĩra ici nĩ ciana ciakwa niĩ ndĩramũtambũrĩire mbara-inĩ ici ciothe na nandiga araugaga atĩa arakwĩraga atĩa nĩ kũnduta arandutaga mahĩtia ũrathiaga kwĩyanĩka nĩkĩ ũrarĩa media nĩguo ndĩramwĩraga nani nona mbia icio warĩa kwĩyanĩka rĩu agakira anyona ngĩthi wĩra warĩa media akahoreria kanua ĩni andũ aingĩ rĩ ta rĩu ta niĩ personally niĩ ndakomenya na trending ici cia ihinda rĩrĩ ũraria rĩu we na andũ aingĩ mũno social media-inĩ rĩu nĩ hĩndĩ makomenya ihinda rĩrĩ ũndũ ũcio wa trendire kĩũndũ gĩkiumĩra ũrĩmwe nĩ ndarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Sabina haha
Nĩndakuona kwĩ ndĩokire haha ngakiuga msamaha ndaririkana Sabina by the way bado nĩ mũrata na by the way reke nyambe njarie ũhoro wa Sabina ũtaranjũria kĩrĩa kĩurĩra kũnjũria Sabina nĩ mũrata wakwa na Sabina twe wani advice ile ati njoke thũkie rĩtwa rĩa mũndũ hau nĩ ndarega Sabina we ada kũnyita guoko tu nyumĩre thĩna-inĩ ũyũ tondũ Sabina wona mũndũ ngiaga ona thaa icio ona ingĩhũra thimũ Sabina angĩciria ũguo mũndũ ũyũ wa Ngai na kĩndũ gĩa kũrĩa Sabina ndangĩoya thimũ ĩyo Sabina ndĩmũgiaga mũno kamwĩra Sabina ngĩrĩ mũhũtu na akatawe na Sabina ndarĩ ngoma ũkona nĩ ekagĩko koguo Sabina nĩ mũrata wakwa na ona kwĩna ga TikTok ndĩreyoyaga ira tondũ nyamũ gakwa gatikĩrĩ karagĩkũra ndambire gũkĩo ndĩramũhoera mũno endagia indo kũrĩa town indo cia ngari koguo nawe wĩ hau kora Sabina akwenderia indo cia ngari na in fact ona hĩndĩ ĩrĩa twokĩte nake haha nĩ andeheire windbreaker cia ngari na hĩndĩ ĩyo okaga Sabina nĩ akũhe platform Sabina platform ya kĩndĩarĩ nene mũno ihinda rĩu ngwĩciria wacokire gũgĩswitchwo platform mũgĩthi kwa mũndũ etagwo atĩa Gĩthaiga platform ya Gĩthaiga nĩ nene na hau nĩho ngwĩciria maũndũ mathire magĩcenjia o mũndũ aroka na mawoni make o mũndũ arenda gũthiĩ ũrĩa arenda namenya andũ a nenda-inĩ ũguo nĩguo makoragwo mũndũ arenda kũringana na ũrĩa areciria arenda maũndũ macio marore direction ĩyo areciria na tũgĩkĩona nginya your brothers makĩigĩra live ĩyo na ũgĩikara ũrĩa gwaikarire no he ũndũ ũmwe njũĩ tondũ nĩndathikĩrĩirie you are very clear ati we kĩrĩa wathiaga kwaria waragia ũhoro wa mathĩna maku niĩ ndiaragia ũhoro wa mũndũ niĩ ndarĩ ndeithĩke na rĩrĩ ko ndateithĩka na kawĩra ici ciana marauga 16 rĩ ndĩcirere ko ndateithĩka na gakothi na Gĩthaiga tondũ no arĩ ona rĩ by the way Gĩthaiga arĩ ona thirĩ wakwa augire nĩ akondora driving nĩ augire Gĩthaiga tafadhali nĩ waugire twara brother ũyũ driving Gĩthaiga ndĩrona driving Gĩthaiga bado no kĩbĩste ndakĩmenya irio hau na ndingĩconia nakĩo ndĩbwĩre ũyũ nĩ Gĩthaiga gwakanire mwaki kona ciothe na Ngai nĩ mũthogothania tondũ mbara ĩyo no twarũa na ĩkorwo Sabina tũtinahĩtania nake raundi ĩno rĩ tũtikahĩtania ona okĩrĩirwo by the way wona mũndũ ũrokĩirwo nginyagia hakuhĩ nĩ family nĩ Sabina ũcio nĩ arokĩirwo nĩ family ĩno itũ mũno kwĩrwo atĩrĩrĩ we Sabina nĩ woire karogo ũkĩmũtwara platform-inĩ yaku na niĩ hau nĩ theragia Sabina gũtirĩ handũ anjĩtire nĩ ndanyitirwo harĩ kaũndũ kamwe ndĩraugĩte TikTok-inĩ mũthenya ũngĩ ndĩroyagwo nĩ harĩ ngoma cia mwaka cikoraga mũndũ ũrĩmwe rĩu ngoma icio cia mwaka ndiĩ tani icio cia kĩngorire ngĩona ndĩna thĩna ngoma cia mwaka cikĩnyonia manĩke ndamaigĩrĩra ndamara wamarutia na hamwe ona ndahũra thimũ ndoyaga tũmana gĩtũi koguo ti Sabina nĩ ngoma cia mwaka na ngwĩciria citigũka rĩngĩ nĩ cirakirire we watũma gwakane mũno kĩrĩa nenda-inĩ na bũrũri-inĩ wa maka na mũndũ na mawoni make na by the way mawoni ti moru na irumi nditũ wona mũndũ ndairumwo irumi-rĩ nĩ niĩ after hau rĩ tondũ nĩndonire mũkĩũrania ciũria nginya live-inĩ ya Gĩthaiga rĩ nĩmokire kwaranĩria na your brother Mr. Karangwa Mũraya Mr. Wonderful nĩtwaranĩirie nake na tiga tukarango family itũ nĩtwaranĩirie na makĩnjĩra ona kũgĩtuĩka wĩ mũrakaru mũndũ arakaraga akinya maũndũ ha mũndũ nĩoragia andũ arĩa akũrũ koguo family itũ tũtirĩ na ngũri rĩu ona ndĩrameraga ona ndĩrenda gwetha karaibu njĩite cai ũmaugaga nĩ cai tũreka atĩa tondũ niĩ by the way wona mũndũ ũrarĩ ngima nĩni na kuga ndĩ ngima ti kwĩruma nĩ kũgweta ndĩragweta na kiugo kĩmwe kĩa kuga atĩrĩrĩ cai ũyũ rĩ niĩ ndiamenyaga nĩ cai niĩ ndaiguire Gĩthaiga uga chai ya Mr. Taban Saidi ina tokotoa rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ tũkũnyuĩra mũrũ wa maitũ cai nĩ ũndũ ũcio kĩ stress ona wona kanyamũ kau ndekũnjĩte ta mboga ndiendaga mĩario ndekũnjĩte piũ tondũ niĩ we gũtirĩ kĩndũ kĩu ta kũruta mũrũ kwa nguo na reke ngwĩre ngoma nĩ mũru tondũ ũkĩrĩa wathiĩ ti ngoma nĩ ngoma cia mwaka wathiĩ kũrĩa nenda-inĩ weitũrũra arabu nake Kagema aingĩra Kagema na kore na sister yaku ĩtagwo Purity babu hacoroi
Kwanza Kagema niwe aramuhe oro. Thikĩrĩria ngwĩra nyume. Takio kĩra hau Hasabina agoge tatha. Ndore atekinyagia gũtirĩ ona kĩhĩ. Kĩrarũgamĩrĩra. Orerĩ. Athũkĩria karango ndona tumessage hau tukiambata. Jitume wacha ujinga unakunywa kabagi. Tugo tũritũ. Tugo twale tũritũ. Haya, geria idea yaku ya kuingira online ri yari ni urathĩnĩka uone kawira agikorwo he mundu ugukuhe wira. After all that scenario ni gwathire maundu makiagira kana gwatigaire uria gũikaire? Jarie ma. Aria ma. Mundu aragia ma. Haya. After maundu ma mothe ni emu yakwa ngingira life iyo. Ndagũteithĩka na wira. Second, ona neke wira ukiage. Kohota ukohe na mundu wi hau wi. Ungiona ciringi yake andumire. Njige kawira karingienda kuiga. Riu tha ici meciria makwa ri marakura atiriri. Ingiona mbeca tha ici ingigira njui, ingigura matumbi njigire njui citurike. Na by Easter ri ingiakendia njui icio. Koguo ni emu yakwa ri ndari nyone wira. Ndiari handu thukirie mundu. No ciuriria ciagiokaga ni ndagicokagirio taki. Ta mundu. Koguo ni ndari na emu ndeithike. Mundu wi hau no wanyere wira. Mundu wi hau no wanjikire kaundu. Haya, ni gwathire kiria after riu maundu macio mothe ri he mundu taringi wokire agigwitira wira kana agika kaundu? Wira ndirĩ ndirona. Ha wira ri ndirĩ ndirona. Naketheri haha Mr. Wonderful tondu kwi kaundu a postire haria Facebook ni akiuga atiriri wiki ino ndigũthire itethete karuga tondu you are still my brother. Riu wiki iyo ri ni yathirire no yathirire tucemanitie nake na twaraniirie. No angari o process ine cia kunyethera wira. Wira ndirĩ ndirona. No haria ingĩwonera ni no ndute tondu ni nduite mbari. Nĩje Mr. Wonderful ni gwetha mawira ona ithuĩ ni atwethagira agatutwara ukona ni akoheithia wira handu at least nĩjũĩ ni atacheza kie. Nĩndĩronire platform yake, by the way page yake ni iratwikire kana ni irakorirwo restricted na riu tha ici Mr. Wonderful arapost kuria kwa Mr. Wonderful like page ino ya Karango wa Muraya it's not active for now. Riu na Mr. Wonderful na nĩjũĩ Karango ni akuona video ino na nĩjũĩ he will do something. Hena andu ingi makumenya muno na by the way you are doing very nice content kuria mwena wa TikTok. Ni turona ukiaria na andu magatheka biu. We ni uri weciria gwika comedy? Ni ndiri ndakeciria na uri wathaka na mundu mukunike. Ni ndihanaga mundu mukunike. Urathie ku TikTok gwika atia? Urathie gwika comedy ku? Atari wekire comedy kanitha-ini kwanyu kana wikire comedy nyumba na mukaguo na ciana. Tondu hau no ho background yaku ikinyite kabari yakwa gakinyite hau. Riu ko ndanyitwo guoko ni mundu anjire ukangunyite guoko. Ni ukomedi uria ga ikiongo giki anga ni muingi. Ni muingi. Andu hena kanyamu tukugeragia gukiriti na kandenge hau. Gakwitaga Wakili Mtani versus Dr. Samuel. Na ndirona nikarakigea na like. By the way agikorwo nduri ngwendaga gukuria kiuria giki kana wina social media handles ciaku personal either Facebook kana TikTok tondu video nyingi iria nyonete citire page ni yaku kana account ni yaku cie account ni ya mundu ungi. Ekenjeri uhoro ucio ndina hena gathimu andu aya online marangurire na ni nguga ngaitwa marathime ndi guku. Amen. Na ni mararutire ni maratumire nyite thimu tari ndarugama nduka-ini kugura. Ni ndirarugamaga haria Mwiki hena tuthimo twanagirwo simu ni 500 agakira kira simu ni 500. Riu ndirathiaga hau ngoya ka 500 gagaturituri o uguo ngoya gagatindika ukuru. Athie mieri iri gathira ri gakaiga nyumba ngoya kangi. Riu ri andu aya one ni marandumire ciringi 30. Wow. 30. Na 30 ndirathire tauni ndiragura thimu ya 30. Koguo tha ici ndina thimu na ndirahingũrirwo TikTok. TikTok yakwa ri ndigikinyanire gutuika matured atiriri ati no nyingire live. Ndikinyetie 1000 followers. Andi uri iroragwo ni no maraiki maingi hau. Maraiki na followers anga ni maingaingi. Followers ni igana riu tha ici. Andi uri mundu gwitonya rari hau thutha ni agutororera tumenye ina followers igana nigetha tumikire haha angikorwo nduri ura follow mundu gwitwo Karuga wa Muraya umufollow kuria TikTok na urajira andu aya online makoheire 30 magutumeire namba-ini iriku
Mandũmĩire namba-inĩ yakwa. Nĩyo ĩrĩkũ ĩyo tamahe zatuhe namba ĩyo. Namba ya Karũga nĩ ĩno nĩ 0702 64 76 14. Hiyo ndio namba yako. 0702 64 76 14. Na nĩngũcokeria kadi ĩno ĩgwĩtwo Mbazu. Njamba ya Ngai ngatho mũno. Tondũ kadi ĩno ĩgwĩtwo njamba ya Ngai nĩ ĩranyitĩrĩire na rĩti ya igũrũ mũno. Nĩyo ĩrarutaga platform yake. Akanyethera mbia cia kũgũra thimũ. Na mũndũ tũticiaranĩirwo nake. Na mũndũ ona tũtiriarũrĩra. Mũndũ ũyũ rĩ nĩanyitĩrĩire na nyitĩrĩra mũno. Nĩanyitĩrĩire na nyitĩrĩra rĩmwe inene mũno. Noguo anyitĩrĩire rĩ ingĩkĩgoca mwathani tondũ thimũ ya 30 na ti ng'ombe ndĩragũra nĩ thimũ rĩ. Ona online manjĩta mũkamo rĩ ndĩrakama thimũ ndĩragatwara ũguo. Na gatirĩ na button karangenia mũno. Gatirĩ na ũhoro wa button no haha mwena. No hau. Ndanda gũcoka thutha ndĩreka ũguo. Atĩ wauga ũreeta kũrĩa TikTok. Karũga mũraya. Karũga mũraya. Wacha tutafute saa hii. Reke twethe o haha thaa ici tũgĩthiaga na mbere. Karũga mũraya. Users. Gatuone. Thaa ici tu. Nĩ ũyũ nĩ ĩno aca kwĩna mũndũ ũhũthĩrĩte. Ta njĩra kana nĩ ĩno. Nĩ ĩno. Nĩ ũcio. Reke njoke thutha. Ũcio. Nĩ ĩno Karũga mũraya. Nĩwe. Thaa ici ũngĩgĩthiĩ live. No thiĩ. Ni ũgĩkinyĩtie followers. Na nĩ maroka. Mokĩte mũno. Nĩ maroka. Bas. Nona video ici uploadete gũkũ gwaku ici. Na by the way wĩna likes na views. Aya andũ nĩ maroka. Ũyũ ndiye ciroragwo irĩkũ nĩ. Nĩ ici aya nĩo followers. Aya acio. Rĩu no nyingĩre live. Thaa ici no ũingĩre live. Thaa ici no ũingĩre live. Au no igue mũndũ agĩtheka harĩa na niĩ rĩ. Niĩ njũĩ gaturituri. Ndĩrambatĩrio kĩrathio rĩmwe nĩ Ngai wana. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. This is very nice. Rĩu tũgũthiĩ kũrĩa YouTube nĩ ũgũthondeka. Githĩ tiguo? Ona nĩ thondeke no ndiĩ kũhũthĩra niĩ. YouTube. Hau. Aya Nĩ ndiĩ ta ndĩ na rĩtwa. Nĩngũshare link ĩyo haha comment section nĩgetha tũkorwo tũkĩfollow mũndũ gwĩtwo Karũga wa mũraya kũrĩa mwena wa TikTok na watwĩra ndagwĩtie namba ĩyo nĩgetha rĩrĩ mũndũ wĩ hau ta rĩngĩ no aigue kũndũ kwĩna wĩra na nĩ aigua wanaruta mawĩra nginya ma events magũthondeka tents na maũndũ macio mothe na gũthakaria decoration mũndũ angĩkorwo hau ta rĩngĩ no ende gũgwetĩra wĩra kana gũkũhe wĩra kana mũndũ angĩenda gũgũteithia na njĩra yothe nĩ uramenya he mũndũ ũngĩhutio hau auge atĩrĩrĩ reke tũigĩre mũthuri ũyũ wĩra ingĩkena nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩruta ta rĩngĩ wĩna tũbia rĩ nĩ biacara ĩrĩkũ wĩriragĩria koma na iratũ niĩ kawĩra karĩa ingĩruta thaa ici karĩa rĩu wĩna mbia ciaku karĩa wĩriragĩria no ũige kawĩra niĩ karĩa ndĩriragĩria mũno kawĩra gatangĩhe stress ona ingĩenda gwĩtũkũ nĩ ngũthiĩ niĩ nĩ wĩra wa kũrĩithia ngũkũ wĩra ũcio wa ngũkũ nĩ ndĩũtĩĩte mũno tondũ nyũmba ĩno ya Karangũ nĩ nene mũno nĩ nene na kuga nĩ nene rĩ nyũmba ĩno ya Karangũ no nyite rumu ĩmwe ndĩmĩhũthĩre na bado ĩna ciũmba cia ngũkũ nĩ njakĩte koguo Francis waku kwangĩona video ĩno rĩ auge ta rĩngĩ agũsupporta kũrehere ngũkũ ĩ ni hivyo si biashara imeiva by the way nĩngũmũhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Francis Wakuku nĩnjũĩ nĩ mũrata wakwa mũno tuone ta rĩngĩ ũrĩa nĩũrona ona tũngĩona tũbia at least atwenderie ona angĩkorwo nĩ raithi ndagatwenderie ũrĩa endagĩria andũ acio angĩ andũ me haha online mangiuga reke tu support tũgũre ngũkũ icio nĩona kũngĩthiĩ wega mũno makĩria kũrĩithia nĩ nyendete nĩ nyendete that is very nice cokera namba yaku namba yakwa nĩ 0702 64 76 14 ĩyo nĩyo namba yakwa cokera rĩngĩ 0702 64 76 na 14 mũico. Wow. Maũndũ macio mothe nĩ mahanĩkire kũrĩa nenda-inĩ na ũgĩũka maũndũ makiumĩra ingĩkũhe kanya ga kwarĩria Karangũ wa mũraya rĩ ũngĩmwĩra atĩa thaa ici? No ndĩmwarĩrie na ndirĩ thĩna wa kwaria. Karangũ tũciarĩtwo ndemwe. Karangũ thĩna ũrĩa anarĩa ndanahĩtũkĩra tondũ maingĩ ndirĩte mathĩna maingĩ kĩro ũrĩa wĩarĩte. Tondũ Karangũ nĩwe mũkũrũ gwitũ. Karangũ nĩ anyitĩrĩire rĩmwe inene mũno. No haha nguga na Karangũ ndirĩ tani akwandĩka ũndũ ũcio meciria-inĩ make. Ti mũndũ wani supportaga no nĩ harĩ tũkoma twarahũkaga o mwaka. Ngwĩciria twakĩngorire ngĩona atĩrĩrĩ nĩ thũirwo na abatie gwĩka atĩrĩrĩ kwanĩkana. Rĩu rĩ hau nĩho thĩna wokire atĩa Karangũ nĩ ndirĩ na ũru.
tondu ona kondi na uru ona kona nawe Karangũ wĩna uru ri ona mũthĩ by the nĩtũkwaritia nake nĩngũmũgucĩria gathimu Karangũ tũtirĩ na uru nawe nĩngũtĩĩte na nĩngwendete ta mũrũ wa maitũ tondu rĩu mũndũ ũyũ ri mũndũ no tũtigane nake mũndũ no anjambia ũrĩa wothe akwenda no Karangũ ndangĩhota kũnjambia tondu thĩna ũrĩa twanarĩa maũritũ marĩa tũhetũkĩire through Karangũ ũcio Karangũ ananduta ndutu Karangũ anathiĩ mũkũrũ akagĩa kũrĩa agatwethera agathiĩ gũtinda wĩra-inĩ gwa gũtua kahũa kwene nĩgetha tũrĩe koguo Karangũ ndĩ mwana wanyu na nĩngwendete ũguo noguo ningĩmwĩra. Wow. That is very very strong. Na gwĩciria tũgũthiĩ na mbere na nginya gũgwĩta gũkũ o rĩngĩ na rĩngĩ na nĩnjũĩ Ngai nĩagũka through ũguo andũ makũmenyete rĩ Ngai nĩakũrehe mawĩra rĩu nĩũĩkaine at least nĩũkũhota kũrera twana twaku na maũndũ macio ma mathĩna maingĩ mathiĩ ũguo mathirĩte na nona Nairobi kĩrĩa kĩgiaga mũndũ mũno nĩ nyũmba ithuĩ tũgiagwo nĩ nyũmba mũno koguo angĩkorwo he handũ ũraikara na ndũrarĩha rĩ ũgakorwo nĩ ũrehang'ia na haha gĩa kũrĩa gĩa kwĩhumba at least ũgakorwo wĩ sawa na ngwĩciria nĩngwĩkĩra namba ĩyo yaku haha nĩgetha tarĩngĩ mũndũ angĩenda kwaranĩria nawe no akũhũrĩre thimũ kana mũndũ angĩenda nginya gũgũ support in any way ona angĩkorwo nĩ financially nĩakũhũthĩra namba ĩyo nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria. Thank you very much nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwa Castro Media na mwĩroreri tuma na mũndũ ũgwĩtwo Karũga wa Mũraya na niĩ ndĩmũcokagĩria ngatho inyuothe mũthiaga na mbere na kũrorera video citũ na angĩkorwo werorera nginya haha na ndũrĩ ũra gakoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera niĩ Gĩtũti Castro na mwena ũrĩa wa kamera tuma na mũndũ ũgwĩtwo Nyarari ya Mũrang'a na mũndũ ũgwĩtwo tumwĩtaga VNP nĩ wa Gĩkũyũ updates na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jane wa Jane TV nginya ihinda rĩu rĩngĩ bye bye tunawapenda sana.